Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kiuma mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kariramũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, bamĩrĩ igĩrĩ ikĩgucanĩria marũa ma gũthika ithe wao na kũrũgamia mĩhang'o thibitarĩ-inĩ ũyũ. Francis Mũthike wa ũkũrũ wa mĩaka 63 akuire kiumia kĩhĩtũku na gũtiga atumia erĩ na ciana 10 ũmũthĩ makĩgucanĩria nũ gwĩkĩra kĩrore marũa-inĩ ma kũmũthika. Tũkire gũkũ akĩroko tũtarũmĩte nginya kanyamũ ũguo na kana mũndũ agakunda cai. Twauka nĩkenda tũgatumagarie mũndũ ũmwe thĩinĩ wa itũra rĩa Mũgaa. Rĩu rĩrĩa tũkinyire gũkũ twakora kwĩna ngucanio ona no kũrarũa gũgaikaringana na iratũ. Rĩu twauka twanyua maĩ ona gacuba gakorwo na nyitĩte mũrĩithi ndirĩ nĩranyua kĩndũ. Arĩire nginya iria irugagwo gũkũ ibanda-inĩ ciathira kũrĩa kwao matirĩ ona marauga irio nĩ igandĩire kũu nĩ ũndũ matirĩ marahota gũthiĩ nginyagia kũinũka Mũgaa nĩ ũndũ nĩ kũraihu mathi makarĩire. Thĩna umĩria rĩrĩa mwarĩ wa mũtumia ũmwe ekĩrire kĩrore marũa-inĩ maya na gũcoka kũũra namo akiuga nĩwe ũrarĩhagĩra ithe thibitarĩ. Inyuĩ athuri mũtiaba mũtikanacoke kũvikia atumia mũgĩteaga tondũ rĩu nĩwona wĩra ũcio rĩu mũraruta ũcio wa kũvikia atumia watoyo ũkagũra wĩngĩ ũgakoma mocarĩ rĩu ũguo mũthuri ũcio akomete. Ararũĩrwo nĩ atumia merĩ na thaa ici nginya nĩ thaa 10 na ndarĩ arathikwa na thaa ici tũtiũĩ kũrathiĩ atĩa. Thibitarĩ ũyũ nĩ ũhingirwo mathaa manini nginya rĩrĩa cibũ wa Makutano Peter Wanyeki ekinyirie na gwĩtĩkĩria atumia erĩ gwĩkĩra marũa maya kĩrore. Permit nĩ gũcainĩtwo nĩ mũtumia ũmwe no nake ũcio ũngĩ akuga nake no nginya acaine. No ningĩ manyita acaine ningĩ kwagĩa ngucanio burial permit ĩgũthiĩ nao. No rĩu nĩ maiguanĩra macaine marĩ erĩ na niĩ njikare na burial permit ĩyo tũgacoka tũcemanie wabici kũrĩa kwa DC nĩgetha maiguanĩra imenywe ĩgũthiĩ nao. No na thutha wa gũkinyio mũciĩ kũrĩa kũhurũkagio ithandũkũ nĩ rĩregire kũigania irima-inĩ rĩrĩa rĩkũharĩrĩirio aikari magĩcoka kũrĩenja rĩngĩ. Kũvikia atumia na wende kũmivikia no nawe o mũtumia ũkamũvanga na kĩndũ gĩake ũrĩa ũngĩ ũkamũvanga na kĩndũ gĩake nĩgetha gũtikagie ngahĩha ta ici mũthenya wa mathiko. Nĩ gĩcanjama gĩtigĩre andũ na kĩmako ona gũtuĩka mũthia Mũthike nĩ ahurũkirio. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kariramũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.